Yes. Na ndire akuiga mundu wetagwo Caesar. He's complaining about intellectual property. He has an intellectual property row. Which one? You don't know there's a lady. Arasu ira kanitho mwe ne kuina rwimbo rwake cover. Manamu ni I think 1.5 millions. Rushangina kindu. Wezi Karumba ndo jeno amu excited muno. Na kenera cia kuigirira kiundu ta kiu. Athite u. No riu ni araga approach tondu kwagima yake ri. It's very internal. Tondu he nyimbo andikite ara uguo ria uigua some old timers still hold on to their dream. Ni andikite nyimbo. Karumba ni songwriter. Yes. Aikinya go si produce ri. Hari ona ile to vesa twake to retire. Akiro ni producer wake agithe mundu wa gwika kindu wetwa atia backup. Wako back akiina. Yes. Akiwa handu hambia ikiura ri na mutumia wake ni ari kayuri mururi Ni akoragwo kwaya-ini. Yes. Okay, akira ki agwikirire back. Yes. Now the problem is they recorded 3 songs that have become runaway hits in the local area. Yes. Nesirale amuno toshiketio ginya TikTok ne ciene tuguka tuaona tuzuzu. Sikiendeka muno itura ria kwao. That is good. Yes. Maota kwarahuka ni rwimbo. Now the big problem is Caesar Karumba natiwe featuring re. Niwe lead. Tiwe oroneka. The glory iroyo ne mutumia wake. Na ende ciothe perform handu yara insist. Ni bare unere wakwa ngateithio ni nyina wa ciana. Ni akaine wega gukira. Sanero wakwa. Gutie ende mundu agikira murume. No, Caesar was okay and he was handling it until the music started turning into the money. Aina cia gospel kana ina cia mataro. Ni gospel. Ni gospel. Yes. Uguo ndangĩkĩbatithia wa Karumba success band. Yes. Akorora ina cia gospel. Mana eta Karumba Emmanuel. Blessed and favored singers. The problem is the money. Yes. Andu ni maraheana wira muno wa nyimbo icio na mundu uraheo wira ri mara engage mutumia directly. Andu akwe engage meini. Yes. Leo mutumia ni arathi uguo akaina nyimbo ukaigua ni akunjurirwo 20 makahothithia 10,000. Karumba is hearing none of that. Kundu kurwimbo ni rwakwa. Nenie ndugite rwimbo gucoke gutuika ndiraiywo maiyo muka wakwa thukuma na akiri ciakwa Yaraika yothe ni aru nake ro mbeca irio ki mbeca irio mbucie bana ni gwetwa muini uria wandikitwo mukwa-ini Tabitha aretwo erunguru wao kana mukanjaragiria mutanetau maragana na Karumba mageta Tabitha mukawanie aratetwo ni ngabana riu ni ina wegara kunjurirwo 40,000 ndirio na ndanjira ndiraiguia na mohoro Karumba arathurwo ni gukora riu the commercial aspect of his venture. Yes. Is being taken by a third party. Mutumia yake kumura atiri mbeca cio ndathukuma ri ndacitwara ku Caesar thukuma ngainuka America. Caesar no gathia nyuma huko gathia Tanganyika kundu guku ni kurarenja uigiri ngurite na ki Caesar ri uyikoroga sukari uguo ri wese giumaga ku tondu waina nyimbo ikugune wi waike ngiakegire gukinjita ukiina wi waike ocaine mawe coka njitaga no kambo gatangatha mbere mwene rwimbo eke
Eho. Tona ndikiwe kana omera nĩ ndahurũkire. Nĩ mwene igongona gathana nũ gũka na nũ tagũka. Bana, naguo andũ mendaga kwĩrwo we nĩwe ũtameraga. Ũthiĩ kamera rwĩmbo nĩ rwaku nĩ njũĩ ũguo nĩ ngũĩ we. Ibuku rĩrĩ nĩ we narĩo. Rĩrĩa ndĩta mũndũ wĩtagwo mani marĩ haha ndĩmuonie ibuku rĩrĩ. Njanjo-inĩ nĩguo kamenya we. Mũndũ arĩgĩtunyagwo gwake nyũmba. Mũkĩndunyo nyingĩ mũrera na mũndunye nginya ũgĩ. Sisa. Na ndingĩtĩkĩra ũguo. Na nĩguo gũikarwo thĩ kũmenywo nyĩmbo nũ wandĩkire. Ta rũrũ rwa gĩthima gĩa pati moto nĩruo rarĩa naruo rĩ. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ngũthi ndĩcihũre marũbũkũ. Ona nĩgakorwo handĩkĩtwo mũkwa-inĩ nyĩmbo icio mũndũ ndabatiĩ gũcina mwene atarĩ ho. Tahetwo rũtha nĩ mwene. Yes. Ndĩna copyright. Nĩ ũrĩgĩthiaga ũkaina-ĩ. Rĩu nĩ maragĩtĩtwo ndaci ĩmwe. Mũthĩa raici nĩwe gwĩka atĩa? Ũkũina. Yes. Audience ndĩna kena. Imaragia nyina wa njaũ. Oiga wanjaũ, wanjaũ. Nyĩmbo nĩ ciakwa. Nĩ ciakwa mwamwenda mũkũmũkora mũciĩ. Na nĩ ndamba ndahũra marũbuku ma DJ mao gũcihũraga itarĩ ho. Ngĩandĩka pati morĩ mwarĩ toro. No mwaki muotaga riko-inĩ. Aikario thĩ itũra. Mamenye ũrĩa mekuoya kĩndũ gĩtagwo a bilateral agreement. Yes. Ya revenue sharing. Auga niĩ ndĩrenda nyitage mbia. Ũyũ tondũ nĩ wakwa rĩ. Ngamenya ũrĩa ngũmũbanga. Hana weca kubali. No na ngĩtuĩka nĩwe ũkũbanga. Ndingĩtĩkĩra ũguo. Aguo nĩguo ini gũkũ mahukagĩrio cioneki ciao. No njarambo nawe ũrĩ o fitina tondũ wa rĩrĩ. Mũini wa nyĩmbo ũcio no mũndũ waku. Atĩrĩrĩ, mũtaraugire thũ ya mũini nĩ mũini ndĩna thũ gwakwa. Yake nĩ in house. Na nyĩmbo icio so nĩ njue nĩ ikwenjia kũhũrwo imeme-inĩ. Kwanĩkwo wega rwĩmbo nĩ rwa Sisa Karumba featuring Tabitha in bracket wife. Yes. Rwandĩkwo hau nĩ torĩa Mathare Shan. Rwandĩkwo Karumba and wife. Na rwĩmbo rũrũ ngũruta ngaruta ndĩ nyoika. Ngekĩrĩra mĩgambo kĩ? Wika. Ti wathe ndarĩ naguo wa mũgambo. Rũngĩaga gũcika. Nĩ rũkarĩa. Favor ĩna niĩ. Nĩ komina thate nawe.